Mwaka wa 2017 niguo abithaa wa borithi Edward MUNJALU anyitikanire na mahĩtia ma kũraga William MWANGI kirabu-inĩ kimwe mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya KIAMBU thutha wa kurega kumugurira mucuba wa njohi. Na muthenya wa umuthi mucirithania wa igoti ria KIAMBU KASANGO akinyaniria itua riake na kuria akundikire MUNJALU KIOHO kia mĩaka 30 njera. And when William declined, this officer created disturbance which caused to the officer shooting William to death. Mwena-inĩ wao family ya William MWANGI nĩ gathĩrĩirie itua rĩa igoti makiuga kĩhoto kĩrĩa makoretwo magĩthingata nĩ kĩonekanĩte ona thengia wa gũkorwo cira ũyũ wũikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Considering the seriousness of the offense and the victim impact statement, the court has stated that the police officer was supposed to be protecting William, but instead he used the weapon that had been provided by the government not to protect but to kill an innocent man. Ningeomba ni koti compensate family kama mimi juu nilikuwa housewife na nilikuwa na mtoto na anafaa kusoma. Ona kuri uguo family no ikitie ritana kuri mucirithania munene Martha Koome gutuithanagia macira ma njũragano na ihenya ria kwahoteka ithenya-ini ria gwetagirira ihinda iraya cira ũngĩgatuithanio. We feel that this is a consolation to the family although it cannot return their loved one. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njũgũna.